No rekengwire kama kometa shora kwi maru managa kwira hĩndĩ hota kũgĩa hinya waku garitwa rĩa retagwo twana tu twa gũthumbũra mũndũ ngũkwĩra opia ithuĩ ũguo rĩahota kuoneka tarĩ kũnyũrũria nĩ ndĩrĩ ũĩ ona nĩ he rwĩmbo rwainirwo nĩ Kamaru rũrĩa ciana icio nyinyi ciĩtagwo ndigetha kũmeta mangenagia mũno nĩ mangenagia mũno nĩ andũ ega. Our director of the day aretwo Ivy Waithereroi aida tũmwĩre tũtigũkwĩra acha tũtigũkwĩra ona acha hiyo sahau ĩni rĩu hana tia we niĩ ndĩ mwega kenjuga na ũru rũcinĩ rwega acokia ngatho kwĩ Mwathani nĩ gũtwara hũra we ũhana atĩa. Niĩ ndĩ mwega mũno ndĩ na kaũru na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ okĩrire na wĩna mĩhũmũ na wĩna maũndũ maingĩ mũno magũcokeria Ngai ngatho. No teke ngwĩre kĩo kigo ndatũmĩrwo nĩ mũndũ wĩtwo Jeanette Gatehi nĩ mũthirito. Jeanette Gatehi mũthirito metanaga athirito nĩ andũ a Women's Guild nĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa Zimmerman. Aratwĩra tũthome ibuku rĩrĩkũ? Thama na gĩthũngũ ĩtagwo Exodus. Yes. Na gĩthũri ĩtagwo Kutoka. Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kana sura ya na mlango wa 22 mstari wa 25. Ĩroiga atĩa? Kwaja tũhe mĩhari ĩrĩ. Wa 25 ũkaiga ũngĩkombera mũndũ ona ũrĩkũ wa andũ akwa arĩa athĩni mbeca tiga kũmũrandũra kana ũmwĩtie umithio wa mbeca icio. Ũguo wakombera mũndũ mbeca ndũkamwĩtie interest na ndũgatindwo ũkĩmwĩra akũrĩhe. Ndũgatindwo ũkĩmũrandũra. Haya, ũngĩthiĩ na nguo ya mũndũ ũngĩ ĩrĩ kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra thirĩ atĩ nĩguo arĩ mĩkũra rĩ no mũhaka mũcokerie riũa rĩtanathũa. Gũtaha ni imagine ũguo ũngĩtathio ũtahe mũndũ thaa ici tondũ na thirĩ waku gũtanatuka ũkorwo mũcokerie kĩu mũtahire yagĩkonda kũrĩhĩte ndio nĩ kĩrĩkanĩro cokera rĩngĩ taigua ketho mecigo cie 25 na 26 Thama Exodus 22 25 and 26. Ũngĩkombera mũndũ ona ũrĩkũ wa andũ akwa arĩa athĩni mbeca tiga kũmũrandũra kana ũmwĩtie umithio wa mbeca icio. Ũngĩthiĩ na nguo ya mũndũ ũngĩ ĩrĩ kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra thirĩ atĩ nĩguo arĩ mĩkũra no mũhaka mũcokerie riũa rĩtanathũa. Nĩ tondũ kiugo kĩu niĩ ndingĩgĩcenjia nĩ ũrĩa kĩandĩkĩtwo rĩ nĩtuge Ngai arathime ciugo ciake na rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen. God is good all the time. Kamau, and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Waitherero Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengio mũno ngodaga njuge kana nĩ Gĩkũyũ alafu etĩkaga wega yo nĩ njagire kuga we wagĩrĩirwo etĩke Tanjĩta Njoroge one Ivy rĩu etĩke yo ona ũrĩa ũngĩmwĩta rĩ no ũngĩhũrĩra mheshimiwa Alice ng'ang'a thimo etĩkaga haiya na nĩtĩkage mũndũ metĩkaga mũtumia very good nĩguo ndanyita nanyita rĩu Gĩkũyũ kĩu. Kamau, tũrarĩirio ciĩna gĩko tũrarĩirio ciĩna poison nĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩraiga ũguo athũngũ mageka ũguo wa gĩthĩnji magatwĩra atĩrĩrĩ tũtirenda irio cihũrĩtwo ndawa ĩno na ĩno na ĩno no magacoka ndawa icio rĩ cirauma kwao igoka gũkũ Afrika cikendio gũkũ Afrika na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa European Union magathi na mbere na kuga indo ihũrĩtwo ndawa ĩno na ĩno na ĩno na nĩ ndawa nyingĩ mũno citũtihota gũcithoma ciothe tondũ imwe nĩ cia kũraga tũtambi ingĩ nĩ cia kũraga mĩmera na kũratuĩka ndawa ici irarehe cancer gũgatuĩka ithuĩ tũtirenda irio ihũrĩtwo no ndawa ici ciumaga kũ kwa thũngũ. Kamau wa ndawa tondũ nĩ horo wĩkĩriga tondũ rĩrĩ Kamau andũ nĩ matigĩte kwamba kũrĩmaga nona hanya mwĩtagwo nantilling nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ ha gũcimba rĩ nona twacimbaga rĩu nĩ kũhũra ndawa ria rĩgathira icio nĩ ciĩtagwo herbicides nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo fungicides na nĩ kũrĩ pesticides no ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ insecticides ciothe ciĩtagwo kĩndũ gĩothe nginya mũndũ nĩ pest. Do you know you are a pest? Ũngĩthiĩ ũiya makorobia mene you are a pest. Rĩu pesticide rĩ yani ciothe ũrĩa cithiaga na mbere kana ũrĩa irahũranwo nacio rĩ tũracihũra na njĩra ĩtaragĩrĩire Kamau na kaingĩ mũndũ athiĩ nduka-inĩ arenda ndawa ĩrĩa ĩna ũrũrũ mũingĩ nigetha yeherie thĩna ũrĩa wĩ gwake kana ĩgitĩre kĩrĩa ararĩma. Rĩu tũrakĩrwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kũrĩa bũrũri wa Switzerland atĩ
kwa mwaka mugima bururi wa Kenya ni urarehire dawa makiria ma tani 400 dawa cina chemicals irerehaga cancer. None ndona mundu muretwo muciria kigari gutetera akoiga atiriri muhuri wa dawa ici angithaya wega akihura ri ndangegia murimu ucio. Riu thina ni uyu Kamau, dawa ya hurwo wahura na ni kindu njikoretwo gika research wahura dawa ri kwi dawa iko affectaga we muhuri kwi dawa affectaga muhuthiri na ru nginya gikiro kia dawa hana ati niko gutariria maundu maingi muno megi horo wa dawa ici ni ndekaga research na ni kindu na ndio rugano ru ni rukurehwo haha ndeto icio ingi turerwo TSC ni yanereire mieke ngiri kenda ya arimu aria makuite na aria maritaite na aria matigite wira na ugenda kumenya county yanyu ehetwo mieke igana ri uguthi website ya TSC wone county yanyu ekuoyo arimu igana no guothe bururi-ini gukuoyo arimu ngiri kenda tondu kwi mathenya maingi muno mekuo ma arimu aria makuite magatiga wira ona kana makaritaya. Heno horo gĩkĩrĩo ngathĩti ĩno Kamau no arikana president nĩ eriga akiheana state of the nation address akiuga atĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrorete gũthiĩ gũtuĩka ta mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta Asian Tiger ĩmwe ĩtagwo Singapore na Malaysia. Ithuĩ a Kenya tũgĩkĩrĩra maũndũ macio nganja tũkendia question no mũgeni ũkĩte kuma bũrũri wa Malaysia ũgwĩtwo Anwar Ibrahim niwe prime minister wa bũrũri ũcio rĩ arerire president William Ruto atĩrĩrĩ no na makinya magũkinyĩte nĩ mũthĩ twakinyire na twakũrora rĩ nĩ hana gũtwara bũrũri waku kũrĩa tũreci nĩ tũrĩona katuni na kokaroiga atia iguru regie kioneki gia president William Ruto gya gutwara bururi witu gikiro kia iguru muno thiini wa thi. Gatheti ya The Standard ikoiga atiriri IEBC ni renderera IEBC ni rekithia ithurano na ithurano cigekwo umuthi na rucio gutire campaign cithiraga thiko igire mbere ya githurano ithurano ici nini cirekwo nyingi gwetha bururi-ini iria cirarugamwo ni makiria mandu 180 ni tukorwo tukira mwiroreri-ini kunako IEBC kuratuka ni renderera mwena umwe taru ni rahitukirie candidate wa UDA ona meritwo mataritwo ni EACC ati mundu ucio ena gwikwo ungumania na marahitukia candidate ucio ndiramenya no ucio urahitukirio ni IEBC na EACC heanete motaro koga mundu ucio ti mwega. Haya gwathi na mbere gwatuika ati mung'ethaniro naguo ni rutite mukana ati thirikari irenda kuhuthira ngahiha nigetha gucenjia moimerera ma ithurano ici. Rukuria kiria kirorio ni riri chairman wa IEBC ogwitwo Ethekon ni agwitiria kihukanio giki ni tondu ngathĩti ĩno nĩ ĩrageria gũtarĩria na gũtuĩka tũkũrikĩria mũno tũkĩmuramura atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ya gwathuragwo kũringana na deputy president wa tene Rigathi Gachagua rĩ raiga atĩrĩrĩ ni kwari na ati uhoro wa mundu gwitwo Ethekon gukorwo ari mundu impartial kana mundu takenderera mwena ono omwe na no rikane ngathĩti yageretie gũtuonithia ati andu ayo ni mari nyamure etagwo tumita affinity no rikana gũkĩrio uhoro wa kindu gitagwo affinity nitutiore gũgĩthie na riu ona utika IEBC ni yageri kwandikira andu amũngethanĩro marua na kumera tiga ikomaka ni turathondeka maundu macio ri ni mũkũrĩo na nganja cia kana IEBC ni gakorwo itekwenderera mwena omwe. Rucine rwega ni tukwari uhoro wa urimi wa kahua na umithio wa kahua na tukorona Peter Githinji wa Tropical Berries na wakuma kuria Mathira ithaa ria thaa 2 nginya thaa 2:30 kwa hinda ria dakika 30 tukorona Githinji wa Tropical kuma kuria Mathira tukirora uhoro wa kahua na umithio wako ni muthi gukona ageni maita meri ria mbere ithaa ria thaa 1:30 uguo gukorona ageni kuma thukuru wa Cascade Institute of Hospitality tugithoma uhoro wa kothi cia mbeu njithi ni umemerekia murihira tukorona murugamiriri wa wonjoria witagwo Jimmy Kongo na murugamiriri wa wendia witagwo James Nyoro ithaa ria igire nayo na ndu tugukorona mundu witagwo Ken Wabro one CEO wa company ya wendia migunda witagwo Imara Lands Limited ucio ukorwo ari wonjoria na wigithia wa migunda kwa tukona umemerekia maita meri wa cukuru na wa migunda. Asante sana. Yes. Karibu sana mwiroreri haria hothe uri 2248 neo namba itu ya SMS. Reke thome mohoro maitu. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi maithaa rĩrĩ rĩa thinacara ni njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie ũgitĩri icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kũrĩa kũrarĩrĩrio gĩthurano mũthĩ wa kana nĩguo oke
na kere hidi ya gutiriha kambeni gicugini kia mbere ya Rugogo kaunti ya Embu. Munini wa President Kithure Kindiki ni aruteire mukana aria othe marira mfango wa gukarehe ngui hidi ya ithurano ici riri ateteri ngurani ageturwa giki mathiete nyumba kwa nyumba gukinyira muingi na kumauha makamathura. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na no na ripoti na makiria. Munini wa President Kithure Kindiki na batoni yothe ya thirikari matida makihugura matura matiganite ma wodi ya Nthawa kwambiriria Karemere nginya Gitiburi kuhurira Develio wa Muthende uria urarirukia federa ya kiama kia UDA. Ngemisi umagana koe, ngemisi umagana mos, wega umagana mosie. Waumako, waumava, wadhieko. Utafuata nani jameni? Si utafuata Muthende? Si hapo ndio serikali iko? Harambe! Kindiki oritia ikaria mbere ya Rugogo gukeyumiria tene na guikiria Muthende kura. Akorwo ni marenda guthie na mbere kwamukira mifango uthi wa na mbere kuma kuri thirikari. Na kwa sababu huyu wa Muthende anaenda kuwa mbunge wetu Thursday, mimi nakusii ndugu yangu. Mimi kama ndugu yako mkubwa nakusii ufanye kazi na watu wote waliokupigia kura, hata wasiokupigia kura, ulete maendeleo, utujengee barabara, usomeshe watoto wa Mbeere North. Mwaugire ni mwenda ambasari, ni mwenda Ramisi Ekerwe, ni mwenda Manje, ni mwenda thitima. Vaune vomore na ciana ciandikwe. Nake muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia DP Newton Karish uria uranyitwo mbaru ni ciama ciothe cia mung'ethaniro atinda agicemania na muingi mucii kwa mucii thutha wa gutiriha micemanio muthenya wa ira. The people of Mbeere North have made a decision that you are not going to take a thief to parliament. Karish akoretwo akihungura micii-ini mari na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua gwa kiumia kigima kuria akoretwo agithaithanirira kuri muingi wa mbere ya Rugogo. Ona ahuraniri acio angi mugwanja matinda makihungura matura-ini matiganite kwaraniria na muingi. Hindi oyo munini wa President Kithure Kindiki ni aruteire uria wari munini wa President Rigathi Gachagua mukana akiuga ari na njama ya gugatumura ngui hindi ya kura ya wakana. Sasa mimi nasikia wakati ule mtu ameona mambo imeharibika ati amepanga wahuni, sijui ametoka na wahuni wapi, wakuje hapa ndio watatize wananchi siku ya Alhamisi. Jamba jumeta na ogorasha. Shiokete oko ikuete ivoko. Ikuete anga ndije nyororo. Ikuete maundu mara mengi. Ngoria. Ungikona mundu ureka maundu ma muthemba ucio. Ni wensi ni washindirwo ate. Ndongeruta mbara. Utemwikarire. Kindiki ugite ugiteri ni mugacirithie akiuria muingi wa mbere ya Rugogo ndukae kuguoyohio na gukeyumiria na njira nene. Kura itapigwa kutoka asubuhi mpaka jioni na itapigwa na njia ya amani. Nataka niwahakikishia kwamba serikali ya Kenya haitakubali mtu yeyote kutumia silaha butu, kutumia vitisho na vita ati kulazimisha watu wasiende kupiga kura. Uchaguzi wa Mbeere North na uchaguzi wote Kenya utakuwa uchaguzi wa amani. Kama mmeshindwa, hawa wakora mnataka kuleta Mbeere North, chukueni mpeleke kwa manyumba zenyu, msilete watu wa Mbeere vita. Ni noma si noma, ni fire si fire. Thutha wa kuriugaisha gine itiganite na matura matiganite makiuha aikia akura gukamashukira miti riu ahuraniri kenda magetera muthu wa kana riria aikia akura makiria 55 makiyumiria ceceni-ini itiganite gushuka miti na gutwithania no ugutuika mubunge wa mbere ya Rugogo. Ngiribotera Inoro TV kuma itura-ini ria Gitimburi guku ni wodi-ini ya Nthawa. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ni wega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Riri kambini cia ithurano cia tariki 27 mweri wa 11 cirikitie gutirihwo riu kuringana na gatiba aria maranyotera iturwa ngurani ni matindite kana matirire makirionga matura-ini kuha aikia akura mwena Kariobangi na Kasipul. Atongoria acia mangurani moritie muingi uthure atongoria mekuranire. Kaunti-ini ya Nairobi, wadi-ini ya Kariobangi North, ateti iburi-ini ria DCP matongoretio ni James Gakuya, Meja Dong na Amos Mwago mahanyukanitie na itha
kuha aikari gugaikiria kura muhuraniri giturwa giki na kiama kia DCP. Nimuramenya ni inyuĩ twĩroreire Nairobi ng'ima Kariobangi North mumenyage ni inyuĩ twĩroreire uria mũgũtwĩkĩra mũthenya ũcio wa Thursday. Njoke ndĩmwĩre tondũ nĩtũrahoera wanyũike kura wanyũike nĩ wa kiama kia DCP na nĩ mũndũ ũrũgamĩte na Rigathĩ wa Gachagua twamwa andũ aitũ koguo nĩtũiguithania nĩ mũkũrĩa gĩtĩ gĩkĩ nĩtũiguithania wĩra ũti wa Gakuya na wanyu nĩtũiguithania ithuothe twĩna kĩbarũa gĩa kũruta twĩra twitũ twa rũcinĩ rũu tũhe Gachagua na kiama gĩake kia DCP na Gakuya o gateo kanini nĩguo. Tafadhalini watu wa Kariobangi North, ongea na jirani yako, ongea na mtu mwingine rafiki yako, make sure hiyo siku ya Thursday tumeamka mapema, asubuhi mapema, tumeweka Wanyoike ndani. Nigetha mathina macio mothe twinamo twitarurire Wanyoike ni arikora gwagituthikiriria. Kaunti-inĩ ya Kakamega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malava, timu ya kĩama kĩa UDA ĩtindĩte kĩũmbũra mbĩri wa ndini cia Chimuche, East Kabras na South Kabras kũria mũingĩ ũgaikĩria kura David Dakwa. Nataka kuwaomba hivi, wangapi wanakubaliana na mimi kwamba next week Tuesday baada ya kupigia Ndakwa kura on Thursday mimi nimuingize bunge kama mbunge wa Malava. Maendeleo ndio tunataka. Huyu Ndakwa akuja jenge shule, barabara, stima, na ni aibu sana. Ni aibu, haja nirudie, ni aibu kwamba stima hakuna sehemu hii. Na mimi najua Ndakwa anajua program ile iko. Mtu ya Kenya Power atakuja hapa awekee watu stima. Maundu megutarie otao gicigo-inĩ gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay, ahuranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ makĩrika kĩharo-inĩ gũthara ndagĩka ya mũico kũrĩa thirikari yũrĩtio ĩkagacĩrithia ũgitĩri na njĩra nene hĩndĩ ya ithurano ici nini. Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul. We do not accept to carry the burden of violence in Kasipul, as regrettable as it is. Gerifotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Nwega muno Wangari Maria wa Muigana ni undu wa riboti iyo yaku. Twambe twikire rohani tugicokereria niko kumenyia nacio ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathĩ Gachagua ni aratharikirwo ni maabitha a borithi na kuhurwo na ndogo ya guita maithori akigeria erigere-ini ria guthararia mucemanio wa kampeni tauni-ini ya Narok. Icio tugicokereria ni shirika twambe twikirie mayo rero ria ni mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Nĩ mĩaka 10 yomemerekia wihotanĩire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui, ngoragwo ndĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inoro TV, na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩguo tũtua ahotani mĩaka ĩno 10, na nĩkĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki hoka nĩ mohoro mehotanĩire, mohoro mena uma na mena waragania. Inoro TV, happy 10th anniversary. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro na kirathi kia iguru, uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile, hamwe na turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na marihi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
meri maku to twa briko ndungithie natuo Wajoeli niki tukire tuli anime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes gutithiaga oguo kuthia ati ingikona atia Chitugo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana meri ma 50, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne girimagana 5 ma 50, Mana ne girimagana ma 80, ona kwa Chaka ne girimagana ma 50, na kwa Nyahuru Gwakongo ne girimagana meri. Kwa horo makeria tuhure thimu namba 0721 077 077. Kana utoshare Jewel Complex Roysambu second floor kurigani na TRA. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium ye sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha Premium Kavagara, neo Premium Original. Aterere, haya premium wele kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na Premium Original. Weda premium original na ni akavagara. Ogo nduri na premium original, jokalia pesa ciakwa. Ningi na premium yengi. Mabunjerie mamenye. Premium original nino ya kavagara na yangano ni yenu. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 860 star 282 hash na uririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na mutongere wake makia DCP Rigathi Gachagua ni aratharikirwo ni maabitha a borithi na kuhurwo na ndogo ya guita maithori igere-ini ria kuthararia mucemanio wa kambeni tauni-ini ya Naroko. Wachache wametumwa na gavana. Bora mnatishwa. Wacha mimi niseme. Sisi hapana watu ya kuziwa uoga. Wamasai mpo? Nyinyi ni watu ya kuziwa uoga. Mtachunga kura ya Maskonde. Mtalinda hii uchaguzi. Mimi nimekuja kumwambia nyinyi tuko pamoja. Si ndio? Ati wanapanda tusifanye mkutano hapa. Ati polisi wanaweka roadblock nisikie nalo. Nimefika sijafika. Nimefika sijafika. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1000 wamejazwa hapa Narok. Ati wanizuie kufika Narok. Ndio niongee na watu ya Narok. Amen. Na riboti yo ne yatiriha mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro magi kumamukira ona cihanda thaa ithano hindi ya tabarira ya uga waku ino rerorera ni tabarira Inoro rucini. He shabiki wa timu ya Manchester United wa njira atiri na ndira kumithoma na Lawrence Warrens wa kutusi na mashabiki ma Arsenal mutigathikiririe no araiga atiri na ndira kumithoma oria andikite aranjira atiri na ndikumugweta tondu ndamugweta ni ekwimenya ati good morning, I have officially joined Sunderland. Ara shabiki wa Manchester United ruraiga kuma umuthi we gukorwo ari shabiki wa Sunderland thiko ire igoka. Haya, thank you muno. Ile kane ndakumenya ndigutindange kugweta andu matigagwethekerere tondu shabiki wa Manchester United na niwona uria kuragithire Hawaii. Haya, mundu gwitwo Reverend Njoroge wa Gwandaro People's House of Worship kure kagio gaithika muno. Charles wa sawa saba gaithika muno uranjira gugaithirie baba wanyu etagwo Jackson Kimani na mamu wanyu Lucy Wanjiko.
Mufaba nyine Jackson Kimani mwalimu andu ngima mwalimu Simon Wachira Maguna zona ino wageithio na mundu gwitwo Dr Francis Goge wa Welland haria thibitari Keno ukajira ucio ndariaga kwirorera Inoro TV ndariaga kwirorera Inoro rucine githika inyothe mwageithio na Gilbert wa Usbrizo na wega ithikire oro hau mundu gwitwo Budakana Christopher Gitau geithika muno ugithiria andu othe mwitaino na ari othe muthiana kanitha haria kanitha ria wa Holy Family haria Keifafu wa Catholic mundu gwitwo Charles Wango ndugithika nawe kule Royal Rajira niki kiragituma kuoneketa kwina ngui na gutire na ngui niki ngui irahana tari kuongererwo irongererwo kundu gutari nginya na ngui andu ni mariko methurire andu marenda matekurio ciuria ucio ni mundu Charles Wango ari kule mwena wa Atlanta Georgia akiandika ndumiriri riu ndathie kwi my team team inaitwa YouTubers geithika muno Simon Njoroge ndukigeithike and George ndukigeithike na Jenny Kafu na mundu gwitwo Fithi Wairimu Kimondo David Thairo Jeff PI Anthony Muriithi na mundu gwitwo Dennis Kamau Philip Kama githenya wa Kamune Faith Wairimu ndako hugwata mundu Brian Gatia mundu gwitwo Jathiman geithika muno mundu rajira etwa Masenya Jui geithika muno umenye ndiathoma tunamba tunini rimwe ni na no turageithika kama uni adirikanaga no turaitika rimwe no nginya ngikure maitho biu muto and George geithika muno na mundu gwitwo Kahuwa wa Njoki na mundu handirona arajira etagwo Kiki Wapu geithika muno urajira ati timu ya Manchester United irahurirwo ni andu less haya ndakwena gacira kale rageria mundu gwitwo Kiki Wapu geithiria nginya nionate na mukigia na mahinda mega mundu gwitwo Jeff Apiayo na ndakuona na ya mwisho ni ya mundu ogwitwo Thomas Irogo arajira arero gwitagwo Ebu kundu gwitagwo Kiambuthi aya Kiambuthi itha washiko he mundu witagwo ugwo njo witagwo itha washiko kumbe kundu gwitagwo Kiambuthi kundu gwitagwo Kiambuthi kuria Ebu yes neguo Ebu ne kundu kwega yes guthoma message imwe tu na ni yakuheana pole kuri chairman wa gikundi getagwo County Golden Chance ni gikundi gikoragwo kuria county ya Nyandarua etagwo Patrick wa Mohamed kana Pati ni atigetwo ni mamu wao ogwo pole sana kuri family arata na andu itura haria magumu gwa chairman wa County Golden Chance Patrick wa Mohamed kana Pati atigetwo ni mamu wao kwao ni haria thutha wa riri Magumu High School na mathiko ni muthenya uyu wa Friday message ino ndiatumirwo muthenya wa ira ni mundu gwitwo Nagi ni wa itura ria Magumu koguo pole sana chairman wa County Golden Chance Patrick wa Mohamed kana Pati ni gutigwo ni mam ahuruke uhoro ru Pati na family yake na aria ngothe maracaka yari tukamira poleni sana neguo giku gitire ndogira mundu no mwirire pole atiri ndoge tuikirie tugicokereria tumuramure magatheti ta uria ciandikitwo ni aria maciandikaga niguo Gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV rucine tabarira-ini citu tukamuramura magatheti tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria maundu ma uteti maundu ma urimi maundu ma ugima wa mwiri na maundu ma biashara Kamau wa Kang'ethe ngagucokeria ngatho nundu okorwo na ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira happy birthday Inoro TV We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Maridadi
Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Regis Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Letash World Real Estate ni kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa buroti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ maragwĩtĩra Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya ciringi 550 tu. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha, ciĩna ready title deeds, maĩ na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga. Ningĩ twĩna project ĩngĩ o kũu Naivasha ĩretwo Lakeview Phase 6 na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa shiringi 700 tu. Hora 0709 100 870 kana utusherere head office Spa Mall, third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House, second floor room number 18. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View travel, moments that matter, memories that last. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. Gutiri hindi ungitwika ati tondu ni wathoma ni waga kwandikwo mwarimu we riu ni waingirira bangi ni waingirira njohi tondu ni wagire wira. Ni wega andu mamenye ati mundu ena alcoholism ni mundu murwaru ateithio na mundu murwaru angiteithio angĩkorwo guka wanyu ni anyuaga na baba wanyu ni anyuaga wanyua ni gutwika hooked. Akorwo nawe ni urahuthira dawa ya aspirin kana panado kana dawa ĩrĩa ĩngĩ kũringana na ũtathĩtwo ni ndagĩtarĩ, onawe no urahuthira dawa o gwiraga wona waigwa wa macaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inoro TV. Tũthembanĩirie andũ amwe ba tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gũkũngũĩra mĩaka 10 ya umemerekia. Nĩ inyuĩ mũraugire tũke kwanyu. Nĩ Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge. Nĩ ndwa rocio ngakurehera Mike Murimi wandana ya mukukutu tugatumendeke ale Soba Junior Egituga kokwengo ngetasilai kana gario wanda kaya ngare mboga kahiuria kwiri ugangwe iguongerere ginya wa cuka wa mucedo Edone muthaka na dike makakiuga ni Joy wa macaria ngakorwo kuo na ni ndigagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki gĩtagwo DJ Mark George Msapri and of course MC Jonato Gekonyore top shot. Koko ni Quiv Sound Station igura kendo kuda tukenera miaka 10 wewe moya kurathime. See you then. Wacha ilie baba leto shamanie aririkana kore adonire mwendo wakwa. Ni wega
mega mathaa nĩ mega maya makũmuramura ngathĩti nĩgetha rĩrĩ Ngecwa wa Mboyo imagare athiĩ thibitarĩ nake mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ harĩa Ndaragwa-rĩ agĩkinya harĩa taũni ya Mairũ 4 akĩhingũre wĩra o agĩtwĩroragĩra andũ agĩtũ Gĩthũngũri nĩ hĩndĩ marĩkia gũkama matwara iria rĩu nĩ hĩndĩ maraharĩria gacai karĩa matigia makĩroragĩra ngathĩti nake mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Waiganjo-rĩ ũrĩa warĩ ũrĩa wa kahũa-rĩ ndakĩrĩ Australia na ndarĩ aranjĩra nĩkĩ areka Australia no Waiganjo Mheshimiwa-rĩ na nĩ wa nyina na-rĩ na Waiganjo JM haya na speaker wa Nyandarua haya nĩ amwe nĩ brothers acio nĩ aratakwa mũno acio angĩ wa gweta nĩ brothers marĩ atatũ na angĩ itagwetete haya rĩu Waiganjo ya Australia Mheshimiwa areke tũmuramure nĩgetha agĩthi na mbere na mĩhang'o yake na ndarĩ nĩ aregete biũ kũnjĩra nĩkĩ areka Australia nĩ agũkwĩra rĩu ndĩra tũingĩre ngathĩti-inĩ ũngĩandeithia tũmũhe pressure atwĩre niĩ no njũririe o mũnini uyu brother yake uyu speaker wa Nyandarua ndimũgeithie na ndimwĩre yo brother nĩkĩ areka Australia ucio nĩ akũnjĩra ucio nĩ akũnjĩra nĩ arataitwo nĩ andũ wega ona nĩ andũ wega mũno rĩu Kamau kwĩna rĩrĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya rĩ tũtihotaga kũrũmĩrĩra ndawa ici wega ici cietagwo pesticides tondũ pesticide igayanĩtio maita matatũ nĩ kũrĩ herbicide fungicide na insecticide koguo rĩu pesticide nĩ rĩtwa rĩothe rĩa pest no ĩkorwo ĩ mũndũ no ĩkorwo ĩ mbĩa no ĩkorwo kĩndũ gĩothe kĩragiria mũmera ũkũre kana kĩrathũkia rĩ nĩcio pest rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩkuo gwatuĩkire kĩara kia ndawa iria igirĩtio kũhũthĩrwo mabũrũri marĩa mangĩ cioka igateo gũkũ ndika nĩ control system citũ njũru kana nĩkĩ tũgetĩkĩria ndawa ici cioka na nĩcio ndawa ici iracoka kũhũthĩka na ciahũthĩka igacoka igatũrehera thĩna wa mĩrimũ na kĩũria gĩkĩ no ndĩũria gĩthĩnji wa tropical oka tondũ European Union ĩmatho marĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩte makoniĩ ũhũthĩri wa ndawa ici cia mĩmera ona cia mahiũ ũthuthuria Njoroge nĩ tũthi page 4 ũrekirwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Switzerland na gĩkundi kĩu kĩretwo Pesticide Action Network Europe marakora atĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gũitĩrĩirwo ndawa njũru makĩria ma tani 400,000 na thĩinĩ wa Africa nĩ gũitĩrĩirwo ndawa cia makĩria ma ciringi bilioni 987 kuma Europe na nĩ ndawa iria cigirĩtio kwao kwao itingĩhũthĩrwo no makona atĩ no ihũthĩke gũkũ Africa nyingĩ cia ndawa icio Njoroge rĩ cirauma bũrũri wa Belgium Netherlands Germany Bulgaria Spain France Italy na Austria ndawa icio ciratuĩka atĩ ũngĩthoma harĩa rũgongo karatathi namba 4 toxic pesticides have major implications for climate ecosystem and human health climate nĩ rĩera nĩkĩo rĩngĩ muonaga gwatua kura-rĩ ĩkoira ndĩrakĩa gwatua kwara-rĩ gũkara gũtirakatĩ na heho yoka-rĩ yani rĩera rĩkaingĩha rĩũru haya gacoka gatuĩka they are linked to cancers reproductive system and reproductive system harm and DNA mutation kumbe cancer ici andũ mararwara ndagĩka na nuthu mũndũ agakua rĩ cancer ici cirarehwo nĩ ndawa ici kama wa mbere ũru wa ndawa ici rĩ tarore ciĩkaga ciamba igathũkia wahanda nona mahua njũkĩ njũkĩ nĩyo in fact ndawa ĩtuĩkaga nĩ harmful nake ĩkorwo nĩ ĩrathũkia njũkĩ ũgĩkora tarũ rora njũkĩ ĩgĩkorwo ĩkuĩte nĩragwo nĩkĩ yeka gũkũ no ũtindagĩrĩra nyoni nĩ cicikaga nginya pollination thamaki ĩngĩkua no nginya ĩkorwo he kĩndũ kĩa mĩũraga of course mũndũ gũkũ gwitũ no ũngĩkora kĩgui gĩkuĩte barama ona mũndũ oragia mũndũ ena ngari ũkaga kĩgerete igũrũ orage maki rĩu tũtitiranagira na maũndũ macio rĩera rĩathũka rĩ rĩera rĩthũkaga rĩrĩkũ rĩera rĩa kũhihia na maĩ marĩa tũnyuaga Kamau twina maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda kuga megiĩ ũhoro wa environment na gũthũkangio kwa ndawa ici no ta Kenya ngwĩre kaũndũ kamwe kegiĩ ũhoro wa ndawa ici nginya nĩ irathũkia DNA ini ugakoraga ati mũndũ ũcio rĩ ana no athimwo yani DNA yake ũrĩa nginya ngĩahotire kũhũrana na mĩrimũ na kĩrĩ nĩ yaremire ona nginya ũhoti wa gũciara he kaũndũ kwa kuga ndawa ici ikaga atĩrĩrĩ kwĩ ndawa imwe igũthũkagia nĩ ũndũ wa contact wahutania nayo nĩ kũrĩ ndawa ingĩ igũthũkagia nĩ ũndũ wa kũhihia wa mĩhuhia kwĩ ndawa ingĩ igũthũkagia nĩ ũndũ wa kũrĩa no ũthiĩ ũrĩa kĩndũ gĩtegũthambĩtio kũrĩ ndawa ingĩ igũthũkagia na njĩra ya continuous and long term exposure
ruta runo weciria atiri tondu ndiraguthukia muthiri rucio karoko mugunda ugacoka ugaturoroka gukora mundu ucio taru ingiri kundu kwa mahua kana kundu kuhuragwo kahua dawa mundu ucio gathi na mbe na guthukia mundu no he mundu uraregana no horo ucio Njoroge arauga atia no wega tumuigue niwe aretwo Frederick Muchiri ucio niwe chairman wa riri niwe wa kuria gwita niwe CEO wa riri wanyamu itagwo PCPB ru ni ruhonge ruhetwo ni thirikari wira igirereki wa kuheana marua na gu control dawa icio arauga atiriri muhuri wa dawa toyo turona ha kihura dawa ri agithaya wega ri hindi ria arahura huhiriri dawa ici ri itie thina cingemurehera thina ndakwira ti uyu riu we ukihitukira haha tondu guko kiro no kugeraga andu ri riera ria rigucoka rihuhiririo ni rukungurwo kana thina ukagira riri ruhuho ruoka ri nituge ni mundu ahandite gwake mugunda ruhuho rutoruriuka nyoni ethira ku yoya dawa yo yoka ya kana njuki ethira yoya yoka areha mutitu-ini gwaku ri haya mbura ya ura ikurukia mai maya ruiri na kuku atia kinya maria maturigiceirie riu arauga atiriri bururi wa Kenya ni uri njira ciaguo ni we yathite uhoro wigie ku register dawa icio ona uhoro wigie dawa iria ciroka guku ri ithuo ni twirораgira na arauga ni tukoretwo tugika uguo na akauga atiriri mabururi marura ya kiria mekaga ri ngugeragia gwetha ciugo njega cia Gikuyu ri he argued the EU focuses on hazard the toxicity of a substance one kama urora toxicity ri ni ururu wa dawa yo ururu ucio ri nigetha ukumenya nukwata guthima ururu ria wikirirwo dawa ri uhurire dawa aya no ithue Kenya ri tutiroraga hau muno turoraga the actual risk ogwati uri okumana na ururu ucio rura nduke hura gatawa ke no rurukiritie tondu nona ni molecule to molecule umenye taru nigetha dawa erute wira ri korona ka molecule no ka molecule to ndaririo nona mundu wito mwetaga thuku wa thuku wa oco thuku na kanderege tawo Timothy Murage uria wagirigi kwa ni nyahururu riu no hare nyahururu acio ni mathomeire maundu maingi muno megi horo wa dawa iriku nona dawa rora kaururuka ure dawa thondeka gwatire kamau igakorwo haha here ni ndi mutaramu no research na guteithio ni acio ataramu dawa yo nigetha irute wira ri ndingiruta wira ika no nginya korwo hekiru kire kiminyitirire koguo kaururu kau kayo ri gaguthimwo atia riu Kenya ri tumenyaga kaururu kau rira tuhuthirire one muthungu ri ne ururu uhana atia akiuma kwao no ithue ri rira twarikia kuthira niguo understand haha ri niguo tumenyaga ururu uru wa kindu kiu tumenyaga rire twarikia gukihuthira mundu urahura dawa ino tutimoi haya nigetha ahure nituganiria arahura kana ici ndio natari nyanya koguo ni nyanya arahura kana hoho rigi akihura ri kwi dawa cia kugitira tutambi na na ni kuri ingi cia kugiriria ria ahura ri ungithio thikiririe mundu egukwira atiriri arenda kindu gikuruta wira wega na kinine koguo ukona ringi handu ha kuringia na mai maingire akaringia na tumai tunini nigetha ikorwo na ururu rudawa hakuhi 77 ri ni cibanitwo guku Kenya ni undu wa kwirikana ciena thina wa kiria itakotia thina wa ni iraturehera mirimo igathukia riera thina witu kwa jirani kwa jirani na kwa Mr Museveni president gutire mawatho mau marito ma kugiriria dawa icio cingire ukona ni mubanaga no cigacoka ikingirira ku cikaingirira riri kanyunjuri page 2 hena rugano mundu angigua ki harwa muthuri wa miaka 55 riu ni marika manderitwo wa ihura uria utharirio maita meri rita ria mbere muthuri uyu agitharirio nyumba kuria mukuru Kaiafa hede gwekago demolition kuria South B goko ni Starehe aretwo Sami Kioko arutaga wira wa machine kuria industry area na waigua agitharirio mukuru Kaiafa muthenya wa kiumia ewira ri agitharirio ku na agithamira guku kuretwo Makongeni muthenya wa kiumia ewira akihurirwo thimu ne neighbor akimura Kioko wi kunduke akimuria tondu niki Kioko ikana ihenya ukai ma bulldozer ni makinya ni gutharia maratharia Kioko ni ucio kioya nduthi ihenya muno agiuka nginya Makongeni gukinya uguo agikora nyumba yake ikimomorwo ni ma bulldozer maya maramomora guku Makongeni riu arauga kwa ihinda inini muno ria miaka ta iri na igatwo kundu kwiri akiingatwo mukuru Kaiafa na riu na igatwo Makongeni na akorire nyumba ikimomorwo na akiyu indo ciothe
ruerori atiriri kioko gorora nako this second demolition has broken me ni muthiru I don't even know where to start anymore ruhe na kikundi kirathire igoti-ini kiandu akuria makogeni matongoretio ni Samuel Ngugi Collins Otieno Karen Onyango Serafini Muragori na Wycliffe Omiti guthitanga ni agikundi kia Makogeni Residents Association maracaria wakiri wetagwo Dr. Owiso ule raigire atiriri yes kunde kuria kwina micie ngirinyanya households ira affect andu ngiri 35 aria megutigwo matari na cioro maundu maria basic na matinayo ihinda riganu kuringana nao makiuga ria guthama na hindi no gwathi guthario Njoroge atumia na iretu wa sexually assaulted maranyaririrwo rire Makogeni kuratharagio. That's very unfortunate. Haya indo cio iraiywo indo ni iraiyirwo tondu ntaguikanio ciraikanagio yani kurekirwo maundu macongi muno maundu me magigi andu Makogeni makiingatwo niki kiragucanirio guku Makogeni mugundo ni wa eka igana ria kindu na kuratuka mugundo uyu legally the land belongs to the Kenya Railways Staff Retirement Benefit Scheme. Okay. No, okay, Kenya Railways ni ya thirikari, yes. No, mugundo ni wa thikimu ya andora maritaya kuma gwa Kenya Railways. Yes. Thirikari ro ya atia mugundo ucio guthi gwa ka nyumba icio iraka. Taru scheme ri ndire na title ya property no. Thikimu no ri. Kireria. The petitioners argue that while the scheme holds no title to the property, the process of acquiring residents' consent for demolition has been marred by opacity and coercion. Haya marere twatiriri mundu atano imari he maratathi maracainithagio angi maracainithirio maratathi mau matamathomete wega kana mate kunyita ni kiandikitwo ho kuringana na wakiri onywete muma uretwo Rianga wakiri Rianga Brian Rianga ni mware maratetera andu aya me hamwe na Daniel Diao Okul na Joshua Chuma andu marathire gucainithio maratathi Njoroge mundu atoe ni kia saina macoka makiro mundu atano maneko ne ciringi ngiri igana ria 50 wa mbere ngiri igana ria 50 Nairobi no ikaria na cio mieri ndungekombora nyumba cithiete muno nduri ndungi kana ngiri kana ria 50 Nairobi ucio ne mbeca cia mieri iri 3 ungikiwa ni gukombora ona ndi mara decide mekuheana na 150 naki na ti andu othe marahirwo mbeca icio kwi matana heo. Haya riu tungithi page 3 na kuori thirikari kugerera ruhonge rwa andikani rwa arutani etagwo TSC ni kuihuria mathenya ngiri 9 ma arutani aria either maritaite kana angi magakua kwa tuika atiriri commission irajiriria kwandika andu aya nira plan kwandika ninge arutani age ngiri 24 aria ni interns aria megukoro me interns neno ni notice here nitone TSC na kuratika positions ici cikuheanwo permanently na megukoro me permanent and pensionable na kuratika ngiri 7 haria ngiri 7 ari haria ngiri 9 ari ngiri 7 ni meguthie primary school 12 tu mathie junior secondary na ngiri 82 mathie kuria senior secondary koguo kwina mieke ya arutani kuihuria mathenya ma arutani aria makuite kana amwe magatiga wira na gwatuika undu cio hota gukorwo kininanina gwagi wa arutani tondu arutani ni anini muno kana kwina unyihu wa arutani makirendo wa thukuru cia kundu gugwitukana thukuru cia junior na senior tungithi page 6 ya gatheti no ya Daily Nation Kamau tutana page 6 yo hanini turi tucoke page 3 ha TSC nigetha mundu retha wira uyu ri akorwo akimenya wina kwe ikuria kuruta uguthie thini wa website ya TSC bere ya mweri 8 mweri wa Disemba gutana kinya thaa thita cio tuko mweri 8 wa Disemba uingire thini wa website ya TSC ni gukora kiria kirabatarania hau na ni ukumenya ge county o county ihetwo mieke igana ona nginya cukuru ihetwo mieke igana o cukuru ni nyandike hau tero ko ni county ya Nyandarua ri ni ukumenya Nyandarua kure ndwarimu igana na ni athukuru iriku na hii ni mathomo mariku koguo ni wega gukimera oguo muingire thini website ya TSC na mukona mieke yo yothe mieke ngiri 9 yanereirwo tuthi hau hangi. Haya tugithie page 6 ri ni ati ni tucarirwo ni prime minister wa bũrũri witagwo Malaysia na oka guku ri Anwar Ibrahim Anwar Ibrahim arokire ndakinyitwo geni ni President William Ruto mwenyeji wake ni president arauga atiriri ni ndarora bũrũri wa Kenya na ndarora maundu mara murekirwo ni president wanyu ri tareke thome na githungu nigetha ndikerwo ni maundu makwa ndirauga I have seen the potential, I have seen the enormous strides made in the housing sector which is truly commendable. Ati nionete uhoti
nionete makinya manene muno mukinyukitie mwena-ini wigie waki wa nyumba ucio ni undu wa gucokerio ngatho ucio ni undu munene muno bururi wanyu ureka ati ni murakirwo nyumba cia guikara tondu Malaysia no yambire gwika maundu ta macio gwakira andu baithe gwakira andu nyumba ati kwamba kumeheria riri ati mundu mucie ni kindu gifata muno hari muturire wa mundu particularly the poor nona taru nona andu amaregetwo makogeni njoroge ene uyo gya gwa gukoma haya rule unfortunately nimekuigwa ruo no magirarirwa atiriri ndocio ngiri nyanya ri magirarirwa atiriri tugo set aside 8000 houses for you ta imagine ne gwatuka na ndule kwa gukoma eno kwano mageragira thina muingi muno ndule na handu ungekoma na ne gwatuka ndule kundu ungeinuka ndule kwanyu ndule gwaku ndule na kundu komborete nyana atari muturi ifoso guikara thi twiyuri ta twita bururi wene hatu atereire ikinya tondu riri bururi wa Kenya gocia Ngai agitumba na agituiga guku ni afangite ati bururi no tuiga na ithuothe no gakora kuri amwe marenda guikara taru gakora mundu umwe na maika maingi muno ma migunda na tiga na ti uru eko ni kwigurira no gakora kwi mundu tari ginya hakura ari arwaru no kwina mundu ina mugunda atarahuthira maika na mathina ma bururi umanjiririe muthungu athie taru ungirora ri mundu afataraga maundu matatu wa mbere food wa keri shelter wa gatatu clothing ru utari na shelter ni wagite kindu kimwe gya bata muno muturire-ini waku ni gwatuka nduri handu ungethi gukoma na ciana ciaku na maundu ma nimo mari ya mbeca nyingi muno cia mundu utwirie rora maundu ma me matatu ri nimo ru ucio gicoka ongerere githomo na no gima mwirire cio health and education ri ru gakora mundu ucio kiria giothe ai manake giothe kiorira ku okay ti kuraira katige kurai giathirira hau tondu kiria githukuma ciothe ona ndangiona kanyamu angisevu riu president William Ruto akiamukira prime minister Ibrahim arauga atiriri ithuĩ twĩtiarĩ bururi wa Kenya kurumira makinya maria marumirirwo ni bururi wa Malaysia nigetha Malaysia makinya hau makinyete he maundu Malaysia yekire one discipline kwa andu kugia na mitugo na nginya uhuthiri wa resources iria muhetwo ni Ngai ti kuiya tu andu kuiya bururi ni kuyoiyagwo muno gukorwo na discipline ya uhuthiri wa kiria Ngai atuhete ona ithuĩ enyewe rĩrĩa tũraruta wĩra discipline ni ya bata muno wa kerĩ ni strategic planning murefanga atia na murafanga undu ucio wina faida iriku na wa muico commitment to excellence muge atiriri undu ni tugutoria na undu ni gukinyanira na njira ihana na etari bururi wa Malaysia njoroge wari thina muno naguo na umuthi uyu uratuika ni Asian Tiger gukoragwo ari Taiwan, South Korea, Singapore na Malaysia if I'm not akonda hitia bururi umwe ciko me maburi mana maria twiragwo atiriri tukioya wiyathire twari level imwe nao no ni macokire magituruga hatathikiriria kama uria mundu cio araugire atiri what appeals me is your determination to develop this country undu uria uramukenia no tuge ugwetiguo undu uria wakenia prime minister uyu ni itua riria president atuite na ngoro yake ati Kenya ni gucenjia I sincerely believe you have the resolve when itua riu ni utuite the tenacity and the conviction to make it work. Conviction to kuganike ni etikitie ati undu ucio ni ati president ni etikitie maundu maku aratwira ri no menye akenya maramwiria no na president wa bururi ungi aroka turuga me pages 8 gwada tunyitani na katuni ori matondu ni ihanaine ati president ungi president aratwira ithu turamwira ati maundu mau aratwira president tutingi mahota ona mamwe turamwirire ni iroto no goka onge akamwira riu ri uguo raika ithu twina kukunja ni turona riu ikiuria ni riri ni ithu Kenya twina thina kana ni tu tutarona haya riu reka tuona makinya maria turakinya tukinyirite bururi wa Malaysia cartoon page 17 very good tukinyirite bururi wa Malaysia muno wa githenji tukinyirire we haria mbere yuri ro hau no ithu twakinya makinya ri maria bururi wa Malaysia wana kinya ri handu ha ukinyuki uthie mbere ri ukahorokera tondu riri ni makinya manene muno nginya maraiganira mundu no rikane gafuku twathomaga tu primary getagwo Bamuria no rikane kimundu tokena kihana kimundu turia ni getagwo Bamuria yakona kinyira kinene kumbe riu gikinya kiu ni ta giki president he mundu wagwa haha athire ahorokera na ahorokera hau auga atiriri Kenya no araria hau irima-ini riu ati Kenya is walking in Malaysia's footsteps kogo tuguthi tukirikagira ku nya tugakinya ro ku bururi wa Malaysia na ne nguthi gweka research ya guo ri ni atia o mekire ne kuri ungumania kwao ndakura mabirie kwanja nginya Singapore mabirie no horo wa he president wokire akiuga atiri now we maundu ma mothe tukoro tukikane no we have to stop yes
ungumania nä kå rä tondå ungumania nä må rimå å mwe må ru må no Kenya må rimå å ngä må ru gå kå gwitå nä å kabira tribalism bå rå ri å cio å hana atä a nona må ngä hota kå gå tha maå ndå mau merä ija wakwa ungumania å thire Kenya na å kabira å thire Kenya må ndå heagwo wä ra kå ringana na å ngä na gå thomera gwake no mwote gå kinyä ra å yå bå rå ri no angä korwo kå iywo no kå iywo kå raiywo må thenya rä budget ĩthogagwo må thenya rĩ mũgagä kinyä ra mabå rå ri maya atä a haya tå thiä page 8 nä ho ngå rå gama page 8 ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ kũringana nayo na kũringana na mwandĩki wa rũgano rũrũ araiga atĩrĩrĩ ndarona Uhuru president wa kana wa bũrũri makĩiguana na deputy wa tene Rigathi wa Gachagua ndarona makĩiguana nĩ nĩkĩ Gachagua nĩ ararakarire ira athiĩ gũkũ Narok rĩ arakora Narok Jubilee nĩ rũgamĩtie mũndũ na Jubilee ĩno nĩ aigĩte atĩrĩrĩ meta mũgethanĩro rĩ matikũreka Jubilee kana ciama icio nĩ ikurekanĩra rĩu ararigwo atĩ nĩkĩ kĩragiririe Jubilee ĩrekererie Narok ĩrekererie DCP ĩrũgamie mũndũ ĩkona mũndũ yani makorwo meta united opposition rĩ makona mũndũ ũmwe tondũ tarĩu ngĩrora gũkũ mbere north rĩ DCP ĩragire ndĩkũrũgamia mũndũ Jubilee ĩragire ndĩkũrũgamia mũndũ na ciama icio ingĩ cia mũng'ethanĩro maratigĩra DP rĩu araria atĩrĩrĩ taigwe Mr. Gachagua has now used the Narok Township MCA by-election on Thursday to argue that Mr. Kenyatta's Jubilee Party is inconsistent with the political aspiration of the Mount Kenya region. Tondũ rĩ maraigĩte atĩrĩrĩ ithuĩ tũtamũng'ethanĩro tũnyitanĩte rĩ hĩndĩ ĩrĩa twarũgamia mũndũ kũndũ kũmwe rĩ aya ngĩtũkeherera rĩu araiga atĩrĩrĩ Gachagua araiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragĩtũma basi Uhuru arũgamie mũndũ kana ti Uhuru nĩwe mwene nĩwe party leader wa kĩama arũria wae nĩkĩ kĩratũma kĩama gĩkĩ basi kĩrũgamie mũndũ makona andũ erĩ mararũgama gũkona mũndũ wa Jubilee na DCP no mahotwo nĩ UDA nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ cia mũng'ethanĩro no igua nĩ gwĩkwo atĩa nĩkora no ikagayanwo ta kura in fact Njoroge rĩ nyongerere kiugo hau rĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩracokire kĩreheria mũndũ wao kũringana na ngathĩti ĩno gĩtĩ kĩu gĩa kũrĩa Narok Jubilee ĩranĩrĩra ĩgũsupport mũndũ wa UDA ũretwo Robert Kanyinke Kudate Jubilee ĩgĩra ndĩkũrũgama nĩreheririe mũndũ he added that a few days later the same Jubilee withdrew their candidate and announced support for President Ruto's UDA candidate Robert Kanyinke Kudate tondũ rĩrĩ kĩrĩkũ gĩkĩ nĩ kĩa MCA wa Narok Township no Narok Township kwĩna gĩthurano kĩa MCA taigwe even after we had agreed to jointly feud Mr. Masikonda ni wa kama kia DCP Jubilee went behind our backs and issued a nomination certificate to Joshua Kaputa Joshua Kaputa no aracokia ara withdraw araiga ona ndego support yo Masikonda wa DCP ego support wa UDA Kanyinke wa UDA haya okay ndetono irathi na mbere na kuyano haha nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũrarauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrathumbũra mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ ũrĩa angĩconorithia President William Ruto ĩrĩ njĩra ya kwĩrĩhĩria kũhagũrwo kũrĩa ahagũrirwo kana tiguo handĩkĩtwo hau ta ndona aya atĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ arenda andũ othe rĩ akorwo ndũramũsupport rĩ wĩthũ na nginya Uhuru wa Kenyatta rĩ amũinamĩrĩre that even Mr. Kenyatta should submit to him okay niguo ngathĩti ya Nation yandĩkĩte no political scientist to John Okumu araiga atĩrĩrĩ njatũkano ĩno gatagatĩ ka Uhuru na Gachagua rĩ stems from the question of the 2027 presidential candidate and control of our political benefits no rĩrĩ kama ũtareke twambe tũcoke hanini thutha o rũgano-inĩ rũrũ Mr. Kenyatta, the former president, sanctioned his deputy, Fred Matiang'i, join United Opposition. Nikiga gituma gwacoka gwatika kama iki kya Jubilee bado nigekurugamia mundu nigigacoka kega ona gitikoto kumurugamia nigegocoka mundu ucio a withdraw na support DCP no matwelire ruko rĩu rĩ Gachagua na thina na kena kema kya Jubilee to page 10 ithurano ni okay umuthi githeti wa keri mweri cigana mweri 27 ni okay rĩu nona toigaga ni November rĩu ni okay ona kia 2027 igigakinya uguo tukagwa turaroka guthurana okay ngai tuhe hinya na tukinyirie na tuhe uge muingi muno tugithige thurano kiu campaign ni irathiria muthenya wa ira koguo muthenya rucio gutegirwo kona campaign no by the no wero ikinya ungikorwo ki campaign kurathuranwo
ite cia MCA ite cia bunge na gite gia senator andu 181 nio marugamite guthurwo ite-ini ici IBC nereketie kwanira ugo na karuta maretwa kuria kwina andu aingi muno mararugama ni kundu gugwitwo Kariobangi North Njoroge kwina andu 16 maretha gite kia MCA Kariobangi North yes goko ni Nairobi Chawani ward iri kuria Tana River onayo ina andu 16 marenda gite kiu kia MCA Magarini Uguja na Kasipul kwina andu 10 maretha gite Bere North na Malava constituency kwina andu kenda niyo ni kiturona tari andu eri hena andu angi mararugama hena andu kenda marenda gite kia Bere North na andu kenda mekuria Malava kuria Baringo kwina andu 6 maretha gite gia senator koguo na njira nguhiri campaign ici ciothe ugo irekagwo ri ite icio irethwo ri kwina andu 181 aria marenda giturwa icio aya mundu uri urugamirire githurano kuria mwena wa commissioner wa ithurano IBC Dr. Alutalala Mukhwana aragwa ni maranirie na honge ciothe cia ugitiri nigetha gukona ati ithurano ici nigakorwo cina thayo na waragania na muno kuria kuroneka uteti urahiuhita muno ri security ni gukorwo kuo andu mena uniform na andu matare na uniform tondu tari kuria Bere North ni kurokete njikaikanio Njoroge gugituika ati kwina nyanake ikomboretwo niguo governor Cecily Mbarire arauga ati kwina nyanake ikomboretwo na ni aratwarire ndeto icio gwi borithi anake marauma Kirinyaga angi makauma guku Nairobi nigetha magathukia githurano kia Bere North niguo governor Mbarire aroigete ona minister Geoffrey Ruko no augite ogwo ati kwina anake marethwo mathi magathukia githurano kia Bere North no thirikari ecemba kuona ati githurano kiu gitigathukio returning officer wa Bere North etagwo John Kenywa arera andu a Bere North mukaumira na mumire kwa weingi mweke haki yanyu ya guthura mundu uria mukwenda na bicaini no yekiritwo hane ya kuonania atongoria aria marathite guteithiriria wa Muthende agika etagwo Leo Muthende agika campaign ciake kundu gitagwo Gitiburi kuria ni Gitiburi village kuria mwena wa Embu na ungirora bica ici handirona Leo no uyu rarugama na kiama kia UDA etagwo Leo Muthende mariganitie na deputy president kai chatino ekirete ragithi kuhana ta ya DCP ena green white o hena yellow ena yellow na black no wena gakufya ka white kadiketo Leo ngweta ari waziri waziri awahome thutha wa Professor Kideke uyu ni mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya bururi etagwo Kimani wa Icung'wa uyu ti mundu wa Wanjiru Kafogo wa Kiambu ni minister wa maundu megi wa ICT na kesho muraihu ri na ni muraihu ndio kire ha ndio gwendete kire ni muraihu roko ni muraihu ni turugamanite nake ri akinyonaga ruo totia na tirire njuria kiuria kana ndige uria kai mawaziri matwikira gwika campaign matitikiretio they are not allowed tondu ndona mawaziri atatu haha kuria Bere North ona ni atatu ndirakimona haha atiriri waigwa teti nduri uthuri uyu ni Kabogo na Icung'wa marugamite handu hamwe eni uria ndoria nduritie kiworia ni kiuria kiega ndoria ciuria igiri reke njokere tu ni undu wa TikTok ndoria ciuria igiri tu kai mawaziri metekiririe ugikaga campaign kio ni kiuria ndoria yes ndacoka ndoria giakere ni undu aria moyaga TikTok uyu ni Kabogo na Icung'wa marugamite handu hamwe Rukia mawaziri kani metikiritie wika campaign ri kio no ngwire matietikire watho bitikiritie neguo tondu mawaziri mandiko ona maabitha thirikari ri magirire nginya borithi matige wika campaign aikorutaga wira gwa thirikari we muteti no wike campaign no utari we muthure ta we wa point to minister kana afitha wa thirikari ri tukanania uria urarugama na mung'ethaniro ri ndai na advantage ira wina ya keri kujokere ujire atiriri keke Icung'wa na Kabogo ujire utetire nduri uthu wa gutura na nduri urata wa gutura rugama karatathi namba 19 nigetha turikie na ngatheti uyu wa Daily Nation page 19 asa utanathi 19 reke ngukararia hanini aberugame page 14 okay wambere ni wiru aria iretu ni riagiririo ni bururi niko ri ikananie airetu itu marahenererio magathie bururi wa Uganda makaruira kuo ange marathie kuruira thibitari ni airetu tirari uhoro wa imwana mwiroreri airetu taigwe hundreds of girls in West Pokot County have resorted to private clinics
to undergo genital mutilation in secret. Imagine marathi thibitari makaruithirio kuo. How sad. How sad. Na tiga oguo gacoka kaigua many others they slip across the border into Uganda's Bukwa district where the cat is carried out under the guise of festive merry-go-round gatherings. Ragwa tumishamanio nitagisha takaudogea ukita gwikwo kega kumbe ni gakurithia iretu nigo kwenda kurorwo. We must equip our young people to prevent gender based violence. Tondu kurithia airetu it is katitiro kiria ha tondu ni guthukia ngogoyo page 19 uhoro wa iria nguhende tucihanda gika imwe tu. New KCC ni thukite muno na ino ni ya muingi giretu ino ni ya muingi ndirariha arimi mbeca ciao cia iria. James Mwangi arimaga ng'ombe cia iria kuria thufukia thufukia githe ndohwe thufukia kwa Ngaruya. James Mwangi ndarihitwo ngiri ciake 200 undu uria uratuma Mwangi arimone kugurira ng'ombe ciake irio ona akaremo nginya ni gwethera ng'ombe ciake ndawa. Tari Mwangi arauga atiriri ngiri cio 200 ecieterere muno nigetha agure silage. Silage ikemwe yendagio ngiri 23 ni arabatara ngiri mbeca icio. Haya athiete kwa New KCC akanoga. Mutumia ungi nake wetagwa ni Kwamboka watukura Trans Nzoia na akiarauga na thina muingi muno tondu New KCC ndemurehete ngiri 500 arandagia iria o muthenya rita ngiri 1 uri murimi biu no ni tondu wa mbeca icio gucererwo ri akaga mbeca cia kugurira ng'ombe irio ru ng'ombe ni hiukitie ciramuhe iria rita 600 handu ha rita ngiri iyo ni cia hiukia 400 ni cia thi uguo koguo irio ici toya ng'ombe ni cia bata muno ena andu 14 wira andikite ni guthie marathie tondu ndari na mbeca cia kumariha aroria New KCC atiriri mukariha mbeca ri New KCC na ni mukuri handu bia ciao nigetha mahote nginya kuriha maruni na mahote kuriha handu awira na mahote gutwarithia maisha mao na mbere. Njoroge New KCC na ni guongerera mugambo haha ndirihite arimi airia ana Ikuru Kerisho Nande Uasin Gishu Naroko Nyandarua na Trans Nzoia. Wanaigwa Nyandarua kamenya ngoro yako ai hau. Minister wa cooperative Wycliffe for Paranya arauga ii New KCC ena thina tweke atia tondu president nirega kurerera utothi Malaysia. Taigwa early this year President Ruto said that the state had set aside 5 billion shillings to establish new KCC branches at the grassroots to ensure that farmers fetch higher incomes and that the processor receives quality milk directly from the source. Kauduka kaka has set aside ne how she togere turihe arimi ndukebe okigwe. He also revealed that the new KCC had received a 39 billion aid package from India, part of which will be used to modernize the processor. Ate ni mahetwo aid ne kuheo tiguo ni mahetwo ciringi bilioni 37 cia kugura mitambo ya kiriu mutikabe murehe Mwangi ngiri ciake 200 utanarehe mitambo yo mutirehe Kwamboka ngiri ciake 500 atige kubuta andu tondi kwenda kugweta kambuni cia andu kiumbe ciria ciikaga iria ri niki gitumaga ndiraigua kambuni icio cia andu kiumbe cia kuwa no gukugwa thirikari ni thina ni ruo ni ungumania uyu urerwo tukakihana Malaysia ri aiko nginya ngiri 200 cia murimi wa iria tutirahota kuriha tutanahana Malaysia ri mutiambe murehe andu bia ciao murimi uyu Mwangi urathinika ngiri 200 tu ni KCC ndegiona thie page 20 ngwira kaundu ndenda kuhutia ni mathaa mugani ni aingi page 20 hode thirikari ni kuthira makiria ma ciringi milioni 500 kuri handu migunda barabara iria gwakwa ya kuma kundu itagwo Isiolo Ngabatula Modogashe ile ranjiriria Dithemba ni mambe marehe andu a KCC rukia ngorie no igore harathie haha atiriri haha barabara ino ya gwakwa ri andu ni mekurihwo ino ya Naikuru Ngoria kiuria kiega ne ngoria engineer Mbugua kana ne marihite andu acio kana ne mekurihwo no ni twambe turihwo andu iria ya Njoroge ndugathake na mundu no igwa nginya ni mahetwo no igwa nginya ni kuigetwo mbeca icio cieku has set aside tutana Malaysia tutigana Malaysia na mathina maya ngiri 200 murarega kuriha mundu ni kibia ciake turacokereria na ngatheti ya The Standard.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ukienda kwegera gashobiri tarwe borwa dimu yaku ginya *812 *790#. Nuririkane inoro-ine ni mushi wa aini othe. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Iki ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa rĩ tũingĩre ngathĩti ya The Standard nĩgetha tũkĩrĩkie ũguo rĩ ũtũtware gĩthomo-inĩ. Taũ na ndatũmĩrwo kaũndũ nĩ mũndũ anjĩra atĩrĩ taũ na ndawa imwe icio ũraigua cia kĩrĩa ciratũrwaria cancer imwe biodegradability yayo rĩ
ni ya dawe mwitako gweta ni over 50 years ati nigetha ithire biu undu tangihuteka itangikorwo iri active iri utiri-ini kana ikire-ini ni miaka 50 ta imagine dawa teyo naguo na ciukaga bururi we na thirikari bururi we na andu aria mabati gukorwo na uge muingi muno wa kurega indo ta icio cingire guku no cirakingira Njoroge kirikaniro gikauga andu makaninwo niki ni uge wao andu meninaga na uge wao. Haya, ngatheti ya The Standard iratwira atiriri ati kuringana nayo IBC ni partisan. IBC ni renderera mwena umwe kuringana na ngatheti ya The Standard. Atiriri IBC yathondekwo weru ri tweciragia ati yathondekwo weru ni kugia na riri mweru igia na mbica njeru tondu IBC yari na hau kabere ri ni ari na utongoria muru na ni yaingagirirwo ni thirikari ati riu tukagia na ino njeru twari na mwihoko munene muno no riri tutigetie thiko igire tuthurane neno niyo ni rihaso ya uria gwakorwo 2027 ni mahitukia mundu. Commission ino ina nganja nyingi muno ikirirwo na nganja ici ciambiririe kuma kumbwo kwayo ni rahitukirie mundu wa UDA ona meritwo ni EACC mundu ucio ena tuco ni macoka kuratuika ati amabitha amwe IBC ni marenderera taira kiama kia DCP ni kirekirie ndumiriri ya kuga hena commission omwe urenderera mwana wa thirikari ona tuika IBC ni rarutira ndumiriri ya kuregana na oguo mugethaniro urauga ati kwina state sponsored violence and poll manipulation ugo ni kuga ati kwina thirikari ni renda gukarehe ngui cia githurano. Chairman mweru gwitwo the con wa IBC ni ugwitiria kihukanio gike chairman negwitiria ni gwika atia ni andu maumire na mareko mathure mundu ria mekwiyendera kana tiguo Njoroge niguo IBC urute wira waku ki watho watho ukwirite ati we mundu wa IBC watho ri ni urarumirira muingi naguo ri umire urute wira waguo uthure mundu ria ukwenda tweterere moimirira uria ugahota na Njoroge ri ni mukenya witu kana tiguo ireti mundu wa bururi ukahotana rugama page 6 ndeto ici ni irajikira kia kiingi muno ici cia andu kuingatwo ha makongeni na kirani kiradura ri na ndikire mwitikirie tondu ndi mundu ni ngukigwa uru ri kira kiradura ni andu akurokerwo na mabulldozer rucini mundu akinywa cai one ngeyuria ni meritwo ni me bulldozer ni iraroka aga mahetwo wiki imwe tondu niguo ndageri gucaria ngatheti ni ndirona tareke turanie atiriri kiumia kimwe kirari kiiganu kia mundu gwetha gwa guthamira kwa kurira niki giatuma airetu na atumia mahahamo kimwere girls and women were sexually assaulted maranyitanagia uria kai bururi utakoragwo watho i andu itu wakugitira airetu na atumia ate matiga moka kumomora ndukimomora nyumba utigane na mutumia na muiretu wa mori yake why assault them sexually? Okay, my question, I have a different question. Yeah? Is it that urgent? Ati no ginyando ya grida atafai moime. Estate no ri ya makongeni Njoroge, it's a colonial era estate. Yeah. Yare hiro ni athungu. Miaki oyo the 60 muragire tu komahe mwaka omwe magithame. Ni ndina kweri ndoria atiriri tondu ni ka 140 kama uri cigwakwo ciothe kana ni igwakwo kuratuika kurakwo ciothe igutigeke mbire gwakwo 40 andu 40 makoro marisetwo kundu kungi ni tondu igwakwo 50 icio ingi makoro marisetwo you know it can be done in phases ni tondu wa kindu gitagwo gwika atia andu amathomere economy handu moigaga economies of scale one kurakanirio guothe ciako cia moni gukorwo igisifesha one gugwakanirio guothe hamwe. Aya andu ni mararitwo ni mekoheo bia no hekiuria kingi bado kiroka Njoroge kwi marathamite that's a question kwi maroimite koguo ri aya maroimite ni tondu mere mugondo tu wao ni kwareri ni kwareri aya aya maroimite ri one kumenya mamenyire ni kuraigatanwo aya angi makiaga kumenya kaindeto ira heagwa mwikaga kuhewa ari angi haya beche jirane no girigana ria 50 ri kwi marauga matinetwo haya gwacokwa gwatuka andu marahegwo gakadi nigetha nyumba ciarika gwakwo ri aya nio magakorwa mbere kuingira nyumba ici njeru iguka no ti othe mena gakadi kau ikora chikatre kurambire kurarengwo thitima na igoti ni rarugamirie riu citiguthario ringi igoti ni rarugamirie umomori wa nyumba icio cia makongeni ni wega tuheane gitio ona mundu emuthini atia ni mundu ona mundu emugiginyani atia ni mundu ucio ne gitio kia mundu
he bata kionekane ni tutie mundu na atari kanyamu ona mutheni ate ona mugiginyani atia na heo gitio giake ne heri handu na njira ina gitio na njira ina heshima no ti andu gutumwo ni mathire kunyita atumia ni mathire kunyita iretu I mean surely ona de mutheni ri ndia na thina wakwa tondikire mundu ne heo gitio ndina ona thina uria ndina guo ne nyigatwo na njira ina heshima kone gukigatwo ndiraigatwo because I'm a human being ona ndina thina njoroge ona ndina okia ndoria kiuria ni magire kwamba gwika mathabu marori atiriri is it that agent ni kindu ni mundu gukue kwarega gwakwo nyumba hau kwe hende andu maingatirwo hakari is it that agent kwe hende andu maingatirwo kule Kariobangi ni Kariobangi one undu wiruo muno kwina ange maingatirwo hindi ya Uhuru hena andu mainga necio Kariobangi no undu ucio ni watumire githurano kigaruruke oguo na giki anyway ugo urenda kuga why are you afraid maundu ta maya no magigarurania iundu to tani ngora ko ne igwa ruo muno ni undu wa airetu na atumia kunyitwo makiingatagwo makogeni ona mundu emutheni atia na heo gitio giake ni mu Kenya nena right ukorwo ku bururi uyu ndahope ithurano ici ti gukorwo na ngaheha ni turahoya uguo na tugatanya uguo muno ni tondugirwa nginya page 10 na 12 ri kuratuika kundu kumwe ri taru Matiang'i ni araiga kuria mwena wa kuria ruguru rwa bururi ri kwata gukorwo na ngaheha ruguru tondu George Natembea taru haria tathi haria page 11 haria iguru Matiang'i araiga atiriri ati thirikari ni irarehe ngui tondu Natembea ni arahurirwo na mahiga kwaja Matiang'i blames Ruto araiga Ruto president we mwenyewe was condoning political violence for short term political gains president we ni wogirugamia ngahe haici otherwise gikene kinguki rora hau kianda naho Matiang'i ni aci hau kianda tension in Kakamega Bugoma's campaigns marred by chaos kuna kurekera rita campaign cia gwika atiru ni kwanjitie siasa iria cia intimidation kwa kana ndoro hena muthuri wa miaka 70 urakuire Kabuchai hende ya siasa cia Saturday atihirio komira riri muikaikanio giki ni gite kia MCA kira twagikinya 27 gukagithia ati ai aiko kia MCA kirarwo na micinga gite kia MCA kirarwo na micinga gike kinene 2027 tukinyie hau Njoroge haya hena mundu rahana maoni make ha page 12 arauga kiroto giki kia ati Kenya no ihana Singapore turahana Singapore kana Malaysia niyo njira ya ukinya Singapore niguo president ya garasha njiri tena aragite tarenda tuhane Singapore dream ni gutuika Singapore katutangihana Kenya can't we be our own on our own tutio tida tukihana ni bururi ona mabururi ma tadi page 18 one kindu kira maundu mara mandakaragia tutituike Kenya tuhane Kenya ona mabururi mage makuga marenda ko turenda kuhana angi niki kuratika atiriri thibitari nyingi cia county ni kurakua ciana makiria 500 pa 100,000 life births aiya o twana twaciarwo twana ngirigana rimwe twana 530 magakua average ri ni twana 20 kana 20 kindu no ithio turakua twana 550 kumwe kwa kuria gutororoketie na ni kundu nyendete ri gutoko county ya Samburu imagine mumbunge wa county ya Samburu atako Pauline Leguris arauga uhoro wogima wa mwire kuria county-ini ni wathukanire tiga nake chairman wa committee ya ugima wa mwire guku bururi-ini bunge-ini ya bururi etagwo Dr. James Nikal niwe mubunge wa kuritagwo Seme arauga atiriri you can only describe the current maternal mortality rate as a national embarrassment nigiconoko gya bururi utika ciana citu ni irakua mwana athiite kwanja athiite guciarirwo thibitari mwana athiite guciarirwo thibitari agakwira thibitari ni national embarrassment nigiconoko kuri bururi uyu na thibitari cianengerirwo ma county na neta magavana marituheirwo atongoria ingi marauga ugima wa mwiri ni wathukanire muno thiini wa counties Njoroge ndaikia ritho mwena uyu ungiri ndirona ageni ni makinya ageni acio maimite kundu gutagwo riri Cascade Institute of Hospitality ukora ari memerekia murihire ni matuthomithia muno maundu megi horo wa kothi cia moko nigetha umwetagwo Nyoro no cio gitumwitaga Kongo magaithia muno muno
hati na thina mera na magethio ne kama waka ne yes one ya kumaga waka cascade ikoragwo kunewe thika o mako thika yes ni andu ega acio yes mangeithĩrie na ninge coka ri kwa ndeka 30 ri tukorwo na githĩnji wa tropical tukeri horo wa kahua okay turekeria hau tugucokereria na cascade thank you Njoroge asante Kamau